Nĩ makĩria ya ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku kuma thirikari yagathĩka mũkana wa kuma nja mathaa ma ũtukũ, watho ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩ mĩkana kĩondorita itemi-inĩ rĩa kũgitĩra gũtherema kwa mũrimũ wa coronavirus. Nao rĩrĩ a Kenya metereire na kinyi mĩkana ĩno gũkorwo ĩkĩeherio, atongoria a kanitha wa PCEA wa Reverend Samuel Marima mwena wa Gatũndũ ya mũhuro moigĩte kweherio kwa mĩkana ĩno kwaya gũcũngĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Ta kanitha twacũthire tukona ndagĩka ĩno ũrĩa kũhana, kũngĩhingwo bũrũri no kwĩna mathĩna maingĩ mũno, ciana ingĩcoka cukuru itingĩhota kũrũmia mawatho marĩa thirikari ĩigĩte, na rĩngĩ mũrimũ ũcio no ũtambe na njĩra nene mũno. Na tũngĩenda kũhoya thirikari yambe ĩcũthĩrĩrie wega na yambe ũrĩa kĩũndũ gĩkĩ ũrĩa kĩrathiĩ na mũrimũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere, tũtigacokie ciana cukuru ningĩ tũcoke ningĩ tũhinge tũrĩa twaigua China marahingũrire, ningĩ ciana rĩu ningĩ mahingire tondũ mũrimũ ningĩ nĩ ũrambia na njĩra nene mũno, na Kenya tũtingĩenda gũkinya hau atĩ tũtuĩke twahingũra ningĩ thutha wa mweri ũmwe kana thutha wa kiumia kĩmwe ciumia 2 ningĩ ciana icoke mũciĩ, amwe marwarĩre cukuru macokie mũrimũ mũciĩ, ũndũ ũcio ndũngĩkorwo wĩ mwega. Na handũ ha kweheria mawatho maya, mũthikabu Moses Gĩtahi arauga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩguo kũgitĩra Akenya. Magĩkĩoya makinya marĩa mothe mekuoya, moe makinya makinyanĩru wega na makinya ma kũhota kũgitĩra ciana citũ ona ithuĩ ta andũ kana citizen ya Kenya tũhote gũikara wega. Uge ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ Geoffrey Macharia. Namba nĩ ĩrathiĩ na igũrũ, no tũhoyo na thirikari ĩcirie ũndũ ũcio, ũhoro wa kũhingũra na wa kwaga kũhingũra, tondũ angĩkorwo namba nĩ gũkĩneneha ĩraneneha rĩ, thirikari ĩcoke hingũre, no tũrigwo ũrĩa gũgũkorwo kũhana mahinda macio mangĩ, and especially gwakinya nĩ macukuru. Kũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩa ũthugundĩtwo kanitha-inĩ ũyũ, makĩria ya amemba 500 nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ũteithio wa irio nĩguo kũmateithĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ aingĩ makoretwo mĩciĩ-inĩ kumana na kĩng'ũki gĩkĩ. Ona kanitha nĩ ũtũĩte ũmenyereirwo na ũkanyitwo nĩ members aya na makerutĩra na kũheana njĩra nene mũno, naguo kanitha ona kũhana ũrĩa kuona ũtarĩ na mbeca nyingĩ, tuona nĩ wega ona kanitha ũcokie guoko kũrĩ members aguo nĩgetha maũnyite onakorwo nĩ mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, kĩndũ kĩu kĩnini magũthiĩ kũrĩanĩra at least nĩgetha kĩrehe ngwatanĩro. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo matwĩcirĩtie, na tũgakĩona nĩ wendo mũnene mũno, na nĩ tũgũthiĩ na mbere ona mũrimũ ũyũ wathira, na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũma mũno thĩinĩ wa ũtungata, thĩinĩ wa kũruta indo citũ, tũkaruta wĩra wa Ngai ona kũhe andũ arĩa angĩ. Mũtaratara ũyũ oho ũgĩtanywo gũkinyĩra arĩa matehotete matũũra-inĩ ngũrani, kuona kũrĩ na aingĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ.